Shiru Wa Gp nĩ akoretwo akĩmenta kairĩtu gegwĩtwo Mary Mwangi for the last 1 year. Na koguo kairĩtu gaka nĩ gakoretwo gagĩka cover ya rwĩmbo Wĩ Wakwa rũrĩa rwainĩtwo na hau gabere nĩ Charles Wachira. Rwĩmbo rũrũ rwarekereirio 7 days ago na rwĩna 143,000 views. Na kuma rwĩmbo rũrũ rwarekereirio ti ũndũ ũrakorirwo ũgĩkenia Charles Wachira, na koguo arakorwo akĩitũrũra to the young generation na gukorwo akimarĩria na kumera we ndainaga niguo akorwo na rĩtwa, we ainaga tondu ni akoragwo aguũrĩirio nĩ Ngai, na nyingĩ akĩina nĩ mathĩna mamũcukumaga akorwo akĩina, na koguo they made a lot of sacrifices gukorwo atĩ nginya nĩ arokaga kanitha tene mũno niguo ahoe Ngai ũndũ ũrĩa enagwo thĩinĩ wake ũkorwo wa gũkinyanĩra. No kuona atĩ the young generation o maraina just for the sake, na nyingĩ magakorwo makĩoya indo ciene na matirakorwo mahoete rũtha kuma kwĩ mwene indo icio kana nyĩmbo. Koguo Charles arakiuga mũirĩtu ũyũ akorwo akĩruta rwĩmbo rũu thĩinĩ wa YouTube channel tondũ ndahetwo rights ya rwĩmbo rũu. Na hau niho Shiru Wa Gp arakorirwo ta mediator na maragĩkorwo makĩaranĩria na Charles Wachira na gũkorwo akĩmwĩra kairĩtu gaka gatiũĩ ũhoro wa copyright, we eciragia nyĩmbo ciĩkagwo just for the sake, no wĩine rwĩmbo rwa mũndũ ũngĩ. Na koguo after kũmediate nĩ makoretwo magĩũka na kũiguithania, na Wachira agagĩkorwo akĩohera kairĩtu gaka na kuga ona nĩ ka age ya mũirĩtu wake kana ciana ciake. Oho Charles Wachira aragĩkorwo akiuga ona akorwo rwĩmbo rũrũ nĩ rũratũma andũ mathiĩ to the original song, akauga we ndarenda fame na we ndarenda kũmenyeka ona hanini tondũ we ainaga ena gĩtũmi no ti atĩ akorwo na ngumo, na ndainaga just for the sake, but kwĩna message ĩrĩa agĩkoragwo agĩpass kũrĩ andũ thĩinĩ wa ũguũrĩrio wake kwĩ Ngai. Na koguo Shiru Wa Gp agagĩthiĩ harĩa thĩinĩ wa Facebook channel yake kuonia andũ atĩ nĩ gũkoretwo kwĩna wĩiguithanio kati ya Charles Wachira na Shiru Wa Gp na Mary Mwangi, na agĩkorwo akĩandĩka: Good morning, fam. I'm writing this message to appreciate my brother Wachira, that is Charles Wachira, for understanding and forgiving Mary for doing his cover song without his concept. Mary is my spiritual daughter and I've been mentoring her for over an year now. I can confirm that she is not malicious and it was due to lack of understanding about the copyright and its consequences. I have talked to Mary and she admitted her mistakes and she sincerely asked for forgiveness from my brother Wachira and he accepted not to withdraw the song from YouTube. Thanks to you, my brother Wachira, and may God bless you. All for the glory of God. Hii vita imeisha sasa na mwenye wimbo amekubali, wacheni yaishe. Na uguo niguo Shiru Wa Gp akoretwo akiandĩka kuonania atĩ kwĩna wĩiguithanio kati ya Charles Wachira na Mary Mwangi, na koguo rwĩmbo rũtigũgĩkorwo rũkĩeherio kũrĩa mwena wa YouTube channel. Na nyingĩ nĩ gũkoretwo kwĩna mbara nene mũno kati ya upcoming na aini acio ana hau gabere. The best thing nĩ ingĩ-advise the upcoming, nĩ wega mũno gũkorwo ũkĩhoya kĩrĩra kũrĩ aini ana hau gabere. Oroho nĩ wega gũkorwo ũkĩhoya rights ya rwĩmbo kuma kwĩ mũini angĩkorwo nĩ cover ũreka. Nao aini ana hau gabere nĩ wega covers cigĩkwo tondũ angĩkorwo kwĩna andũ makorirwo makĩmiss rwĩmbo rũu nĩ rũrakorwo rũkĩmenyeka to the new generation kana generation ĩrĩa ĩho rĩu rĩrĩa rwakorwo rũgĩkwo covers, na koguo nĩ wega gũkorwo andũ magĩthiania na mahinda ũrĩa marĩ. Angĩkorwo nĩ rita rĩaku rĩa mbere gũkorwo ũkĩ-watch, ndũkariganĩrwo nĩ kũhit the subscribe button, na arĩa maragĩcokereria rĩngĩ nĩ thengiũ mũno nĩ gũkorwo mũkĩnyitanĩra naniĩ. Tonane in the next video. Bye.